Gĩcagi-inĩ kĩa Mjini Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo tũcemanĩtie na arigitani a kwĩrutĩra a matũũra kaunti-inĩ ya Kirinyaga na arĩa makoretwo makĩnyita itemi kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ na gũthũrima mĩrimũ ĩtiganĩte gatagatĩ ka aikari. Mũciĩ-inĩ gwa Priscilla Njeri ũrĩa maceragĩra kaingĩ makamũkora arĩ na thĩna wa thakame kwambatĩra na haha makanjia na ũrigitani wa mataro kũrĩa maramwĩra ũhoro wa mĩrĩre makamwandĩkĩra aroke thibitarĩ-inĩ na motaro marĩa Njeri arauga atĩ makoretwo marĩ ma umithio. Ũmũthĩ nĩ moka na mathima mona thakame ĩrĩ igũrũ na manjĩra ngathiĩ thibitarĩ rũciũ. Na kuona atĩ wĩra ũyũ ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ kuona atĩ matiamũkagĩra mbeca ona kana mũcara, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũhetũkĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ yambĩkĩte mũbango wa kwanjia kũmahe mũcara kuma mweri-inĩ wa mũgwanja. We will have a community health promoter trained, and the government of Kenya is going to equip 100,000 community health promoters in Kenya. Nĩguo tũhote kũmahe kĩndũ kĩnini aya makoragwo community health workers nĩguo matũteithie na health care services kũrĩa macinani na Matarĩirie atĩ ũrigiti ũyũ ũteithagia aikari na njĩra ya kũmahe gĩthomo kĩa mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩmanyita kumana na ũhoro ũcio magaikara o mũndũ akĩroraga ũgima wake wa mwĩrĩ. Na nĩo mathiaga thĩinĩ wa mĩciĩ, o mũndũ nĩ akoragwo na mĩciĩ 100 rĩa kũthiĩ gũcerera andũ na kuona ũrĩa mekarĩte kĩafya, makarora mazingira na makona kana kũndũ kũu nĩ kũtheru, na gwakorwo gũtarĩ kũtheru makabeana advice ĩrĩa yagĩrĩire tondũ nĩ andũ matuĩkĩte trained. Njerũ Nthiga nĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri a itũũra rĩa Kanjata wodi-inĩ ya Nyangati na augĩte atĩ o mũrigitani akoragwo akĩrora nyũmba 100 na amaceragĩra o mũthenya wa kerĩ na wa gatano, no hĩndĩ ĩrĩa ũndũ wa hi na hi weyumĩria akoragwo eharĩirie. Na nĩkĩo tũthiaga tũkuĩte mabuku nĩ tondũ tũthiaga kũmenya nĩ mathĩna marĩkũ andũ aitũ makoragwo marĩ namo kana nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo nĩgetha tũhote tũgĩteithania nao, na ta rĩu tũgĩteithia itũra rĩrĩ nĩ tondũ wa kwenda kũmenya amwe aitũ mathĩna marĩa menamo. Na kũrũmĩrĩra wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta, mĩrimũ nĩ ĩcokete thĩ na gĩkĩro kĩnene amu andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ ma ũtheru na kwĩgitĩra. Vile tumesikia tutapata kits, tutakuwa sasa tunaweza kuwasaidia, tunawapima na tukipata mtu ni mgonjwa tunamrefer hospitali. Sasa mimi nashukuru sana. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru augĩte atĩ arigitani aya makoragwo marĩ a bata makĩria kuona atĩ nĩo makoragwo marĩ a mbere kuona arwaru. To gũkũ gwiki nĩgetha mũbango wa kũthiũrũka matũra maitũ nyũmba ĩrĩa tũthiũrũka o mũndũ kwa twĩ arũkĩte nĩ nyũmba 100, no tũtiroraga nyũmba 100, nĩ tũthiaga ona makĩria nĩ tondũ andũ aya no aitũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.